Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha atongoretie mũcemanio wa hamwe wa atongoria arĩa athure kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kũrĩa macokete kũrekeria ndũmĩrĩri ya hamwe ya kũhinyĩrĩria aikari a gĩcigo gĩkĩ kũgĩa na thayũ rĩrĩ maracakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wao David Njuguna wa Kĩaraho. Atongoria aya mamũririkanĩte ta mũtongoria ũranyitanagĩra nao mĩhang'o-inĩ ya ũkũria wa matũra oro hamwe na kũnyitĩrĩra mũingĩ. Kwa niaba ya aikari othe a Nyandarua handũ hothe maruma, and in particular aikari a Olkalau constituency arĩa Mheshimiwa Kĩaraho aratongoragia, ndĩmwarike mũthenya wa Jumatano kũrĩa Captain kĩharo-inĩ kĩa university nĩkuo tũgakorwo na ihinda rĩa kugĩra Mheshimiwa witũ ũhoro. As a Nyandarua County Assembly nĩtũrĩirwo nĩ mũrata witũ Kĩaraho ararĩ mũrata wa aingĩ, nĩ mũyona Thanksgiving ciothe cia MCAs aingĩ gũtirĩ kũndũ atana participate. Koguo nĩ mũtongoria ũrahutia area nyingĩ na MCAs nĩ maraigua morĩirwo, mbunge itũ nĩ tũraigua tũrĩirwo, andũ a Karau hasa andũ a Karau nĩ tũrĩirwo, tuthiĩte rũgendo rũnene mũno na Mheshimiwa. Arĩ mũthuri mwega, aratunyitagĩrĩra wega na aratunyitithanĩtie wega. Ithuĩ tũrĩ wondi 5, tũrĩ ma MCA 5 na mothe gũtirĩ kwa mũndũ atarathiaga, gũtirĩ mũndũ ataroyaga thimũ yake, onake nĩ aratwĩtaga rĩmwe tũgathiĩ tũgaikara thĩ tũgacira maũndũ marĩa mabatiĩ na marĩa megiĩ thĩinĩ wa wondi citũ. Gũkĩrĩ ũguo, rĩrĩ mahoya ma hamwe matanyĩtwo gũgatabanio mũthenya wa Jumatano mwena wa Captain, atongoria aya morĩtie mũingĩ na atongoria arĩa angĩ kũgĩa na kũhunjia thayũ nĩguo kũhe mũmbunge ũcio gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. No morĩtie ateti kwaga kũhũra ũteti na macakaya ma mũmbunge ũyũ. No nyende kuona thayũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere mũthenya ũcio wa Wednesday na gũthiĩ na mbere. Ũguo njũrie ateti nĩ wega twambe tũige siasa kando tumagarie Mheshimiwa witũ. Hoe na gĩtĩo mũno atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka siasa na gĩkuũ kĩa mũndũ ũkuĩrĩirwo agatiga andũ aratongoria agatiga family yake. Nĩ tũkwenda ũtongoria witũ wa Nyandarua utongoretio nĩ His Excellency the Governor ukorwo ũkĩrecognizwo tondũ ĩno nĩ one of his bedroom na bedroom ya Mheshimiwa Kĩaraho. Mĩhang'o ya gũtabania igongona rĩa mahoya rĩa kũririkana mũmbunge ũyũ nĩ yagaturu hĩndĩ ya mahanda mwena wa Captain kũrĩa twĩkinyĩtie na tũgakora kĩharo kũrĩa igongona rĩu rĩgatabanĩrio gĩkĩharĩrĩrio. Mũmbunge ũyũ atanyĩtwo gũkahurũkio mũgũnda-inĩ wake mwena wa Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu wa gatano kiumia gĩkĩ. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.